Gĩthagathago Ndugamano oro ũndũ ũmwe na morũrũ marĩa meyumĩririe mathiko-inĩ ma Paul Kimani ituura-ini ria Mugwathi mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrehirwo kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ gũkĩrĩkana ũmwe wa ciana 6 cia Maina arabangĩte mathiko maya atamenyithĩtie arĩa angĩ. Icanjama cianjĩrĩirie thutha wa mũhunjia kũrĩkia kĩgongona gĩake na kũria andũ oro ũndũ ũmwe na arata nyũmba makue mwĩrĩ merekeirie irima-inĩ. Ule mzee ananyang'anya huyu kitambulisho na title deed, ameoa dada yake. Ameoa dada yake. Na sasa ni kama hiyo miaka yote alikaa na hiyo mzee ni kama kurudisha na divisha. Sisi katika hii mazishi ambaye baba cousin alifariki, hakuna siku hata moja ambaye yeye amewahi kutuhusisha. Na tukipigia yeye simu tumwambie ya kwamba sasa wewe umefikisha wapi, anatuambia yeye kwake hakuna mazishi. Ona thengia washifu wa itura riri hamwe na athuri itura kugeria kuhorahoria ngucanio ĩno, andũ a nyũmba matinaiguana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha borithi kũingĩrĩra. Hawezi kuwa na vitu mbili, anakuwa na mushana na anakuwa na shamba. Kwa hivyo sisi wenyewe tunataka kitu inaitwa nini shamba. Ni kule gai matuine. Ni kule gai. Sisi kama serikali mturuhusu tu authorize mwiri irudishwe. Baada ya hapo kamati muendelee kukaa mpanga mipango, tutawa guide on the way forward. Amen. No ona kuhana ũguo arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya matigirwo matarĩ na wĩki tiga kwĩrĩra irio iria mekurugĩirwo ona thengia wa mathiko maya gutirio. Harũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.